amotharaba andatuĩria rĩtwakĩrwo nĩwe Mesia ya wanyonirie kũhoya nĩndakenire amenya kũrĩ bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia andũ getana igũrũ itũgũturagia andũ getana Ngai. Share and tag mtikariganirwo uguo tafadhali chezeni kama nyinyi twende sasa. Mwagithi ndo wako ora leo. Producer. Mere masharia jetera ndothe guku wa mwana mundu tonda mshimwane wa ndungu na mundu sobro ni akuza kanyabu kamuta magege mwandira kuona wetho-ini. Etagwo Tony of the Kinanda in the house. Mugithi live goko ni wasaige mo TV Kenya. Wendo mwega ri murio wendo ujiganite jiguaga jiganire wega ona ngaigua mecame mega bakĩrigwo mũnyendi nĩũndũ ũrĩkũ cingĩona ũthũkie mũtoni ngũhĩtĩrie ũiye mwendwa ndĩgũkũthĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Kenya Ruse wanjiro njorogereithĩka mũno my sister, thengio mũno kanyamu kamũtema, thengio mũno panda ya gĩturo ndĩrakuona nĩtũkũrira rĩu tũrakuara mwena ũrĩkũ we rĩu ma ya Ngai ndũgatigwo thutha na ndũgatige arata aku thutha thĩna mbere gũciana gũtonga pizza mũndũ ũrĩa ngwenda switi ũrũmie na ngoro ĩmwe iria wenda witũ mũrata nĩhithe tuĩke itũ ithuerĩ andũ aya ũrona thĩna matete mĩciĩ mĩingĩ ndeto ciao citingaga twiti ũinge matũ na mbamba we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Ruse njoroge geithia cio mwena ũranjĩra nĩmageithie mere nĩmagethete kamonika wa Kitengela. Ngai wakwa nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩgocwo baba nĩ ũndũ wakwa mwene ũigĩke nĩ kĩheo gĩakwa ndamenya rĩa ndanetha ũkĩkindĩria gwakwa kweri mũndũ angĩkona wakĩamũmunyaga makoro maingĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa tata acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Kiuga kwenda kufukuzwa kwako ingĩiga Tony wewe si wale huwa wanafukuzwa wakwa nĩ niĩ njugaga. Okay. Share and tag ndio wamela na thengio ndakuona kanyamu kamũtema, thengio karibu wa huko Israel Winfred Baragu. Okay. Bora wapa Ndĩrire thĩka ndorete mũciĩ ũrĩa mĩrigo ngethe ngari ngĩgĩthiana tothe mbere ya gũthiĩ nginya gĩceceni kĩa mbathi itanahaica ngari ngĩtithia ngĩona tata hanyũkĩte njeterera hanini thikĩrĩria ndĩna kaũndũ thikĩrĩria mũno haice ngari no ngũkwĩra niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyũmũtie kũrigano kuatekũniga ona wanjĩra njoke no ngũka oya mĩrigo nĩtũgũthiĩ oya mĩrigo nĩtũgũthiĩ aha mũrigo nĩtũgũthiĩ we kana
emire thikandorete ya mucie ya merigonde ngari kigithana tothe mbere ya guthie inya gicece ningia mbathi itana isangari ngatithia yana muthania nyukite jeterero hanini thikiriria ina kaundu thikiriria ono isangari no ngukwira nie ndirenda tuthie nawe tuinoke kwanyu mucie kundiga no kuate kundiga ono njira njoke no nguka oya mĩrigo nĩtũgũthiĩ oya mĩrigo nĩtwaigua tete Togotoni wake nanda na ndagũraga guoya ũcio nĩwe wĩkuo nĩ ndĩkuo nĩkũringa kĩrĩu niĩ ndĩrarĩa ũyũ ũraina nũ etogotoni wake nanda ĩkũju Winifred Barago thengio muno Joshua Macharia thengio ndano mwana marairo Winifred Barago tuthie ku Cheris Wanja ahoko guo okay mwimbi yako sawa sana na kuanga chanjo okay Joki gĩkũhikia ndairaga nĩndagĩa mũtumia egithe thĩna ereire gwakwa na makũnia Joki gĩkũhikia ndairaga nĩndagĩa mũtumia egithe thĩna ereire gwakwa na makũnia niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kumwaka mũinagĩrĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ wĩne njokio gakatika niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kumwaka mũinagĩrĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ wĩne tato gakatika andũ wathiĩ kagethe mbembe na gwĩka atĩ atĩkĩ andũ wathiĩ kagethe mbembe kana nganje ndũma no kĩrĩa ũkĩraga tene nĩguo nyone kana nĩtũkeguna we nawe watigwo tata wĩra waku no kũruta ũkĩraga tene nĩguo nyone kana nĩtũkeguna we nawe watigwo tata wĩra waku no kũruta tata niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kumwenda mũinagĩrĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ awĩne tato gakatika niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kumwenda mũinagĩrĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ awĩne tato gakatika tata hau mũndũ na mena gũtagi na gũcia tafadhali reke mwaga ũyũ ũkinyĩre andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka ũyũ nĩ mũgũnda tũtigĩirwo nĩ aciari tũrĩmage ndarora mĩbangi ĩrakinyĩra marigũ cia ngoro ũyũ nĩ mũgũnda tũtigĩirwo nĩ aciari tũrĩmage na ndarora mĩbangi ĩrakinyĩra marigũ cia ngoro niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kumwenda mũinagĩrĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ awĩne tato gakatika niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kutata mũinagĩrĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ awĩne tato gakatika no waugire andũ atungu matingĩhota kũina ona ũyũ na reke tũmonie ona ũyũ nĩ ũrimũ ala okay Lucy Njoroge nakuona sana Domi Venus asante sana kada ya Gĩturu thengio wa moyo wa King'ari kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kwaiyirwo ngĩmenya na waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami waithimũ ndĩmuonage kaingĩ na tondũ nĩngwendete mũno kairĩtu gakwa ndikenda kwarĩra thĩ nayo na ndathimi ciumaga na mũciĩ na rĩkoro igua ciugo ici thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndani na wacibuata nĩ ũgĩteithia okay ati
Ndakirira mwana kwa ni wagathoni nyita wega Ata muciari ndire ndigekira tondu thino iyuire gwati Anatugumania muno mami niguo thomeo gaikara wega Ukiriria mithiire taria gukwira ndukanorage mwihoko uyu Iringana muno ciugo ici cia ndani na wacibuata ni ugeteithia ala Kiugo gia bata ingĩenda kĩngĩre meciria-inĩ maku gĩtagũca Kwĩ maũndũ ũrĩa onaga tarĩ ma goro no ũma nĩ atĩ nĩ ma tũhũ Ndũkĩaga gwĩkinya rĩmwe ngamera ta mamwe no maga gũikia irima Gĩtĩkĩra kũnoga na kũhũthĩra hakiri tasa nĩ ũgakena Iringana mũno ciugo ici cia toni na wacibuata nĩ ũgeteithia Njũkana rua nayo ĩgĩthiaga na rua ũmenyerie gwetagira tata Ĩnĩrĩ magego mĩkinye kahora na nĩũgakinya harĩa ũngĩenda Na ndũkaneigananie na rata kuona ciara ciaku tiganaine Wahota ũgaceragĩra toni na ngĩkĩaga kiugo gĩa gũgwaka Iringana mũno ciugo ici cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithia Chizi wawera asante sana nidako na mitambo wa moyo wake ngolivya giyomono nedirako na dedo mwene mare ya asante sana Lucy Njerage Brown ya kuza de giyomono weme sabrikanisi wa humo Israel Onawendo kikaide kia mona mona zoto mifenda shia hivi asante sana Okay na modina bena gotagedo na goshia tafadhali Woka Ikaire tugako haneneha Ndukana tike mburiri Ndukana tengeranie na thĩ Ani gũtũra maica mega Nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra Waga kũndeithia nĩ ũgeteithia Waga kũndeithia nĩ ũgeteithia Neneha Aba wĩyendewe mwene Ndũmenyere mũno kwĩaria tata Kanĩka mwega nĩ wa ngoro Gĩtondũ tuĩrĩ na tuĩrĩ tata Onengĩaga kuono teno Onengĩaga kuono teno Marauga mũndũ nowe Atĩ mũndũ no No toni wake nada Kani Ala Tata we mwega no waga idio toni wake nada Itue tata Nĩtunie tata ni Teto Okay Nyo nabenda gũciana gũtagta batheli mũtikarigana kaũndũ kau Okay Ikairĩtu gakwa neneha Ũkona maingĩ makũgegie Nĩũkona ciana rika rĩaku Makĩananga kiugo mbeca Na ndĩrĩ ndĩthiraga Na ningĩ mũrĩo nĩ ũrĩaga Na ningĩ mũrĩo nĩ ũrĩaga Bibitasha asante sana Diena bena kũnjĩtĩra andũ na Ngai wa muoya kũrathime na gwĩke wega Mena moke maigwe sama ũyũ na mũndũ ũyũ gũkũguo Wakaike TV Kenya Wambindulu yetu ni wakenane Kena ade miuge Uga Miuge Uga Okay Ona huyu Tani wakenane na wage jene mondo wetu Oscar Chikarish Ndageithĩka Wajiro wa ndoro na keni yako gaithia Ti wa ndoro Utakoragwo wajiro wa ndaka Wa machope Wa ndoro Kokiura Share na muli na muli ka YouTube tu live tafadhali Iresi nĩtũikaranĩtie Iresi twendanĩte mũno Ona tuona nĩtwagĩire nawe Iresi tũgĩthondeka mũciĩ Ndera tona ndĩtũgeithie Nĩngũigua ta ndĩratũnici Ona korwo nĩtwatiganire
twana tou nĩ thakame yakwa, atĩ twana tou nĩ thakame yakwa. Tata ata marauga tia sauti ati kama uko na mtu atĩ kama uko na mtu no ciorori na msimore wa ndongora na nyohe handu wa cemania nake mwĩre nyone kĩrĩa thutha wa hema agwetere harĩa nja wa gate ĩni ona mbere macaria kĩrĩa ũguo aroria mere manjĩte thutha wa hema atĩ we kwanja wĩna mũndũ twambie hau Wanjirũ wa ndaka kana Wanjirũ wa ndoro ũrĩa njĩte thutha wa hema. Tafadhali hena andũ aingĩ mũno matarĩ na baji ya share mawoi tafadhali twamũthaitha mamushare gushare guest nifanya kushare brown ya kuza siona share yako tafadhali Elijah asante sana naona uko na badge tena mena gushare na mũthaitha mawoi mrenda ndoro ni okay Ngiresikia iro musara asanire hatumuraga ona kĩrabundi atonyaga atonyanagia nyũmba na ngũkũ ndera tona nĩtũgeithie ngũigua tanĩra tũmici ona korwo nĩtwatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa. Okay, Wanjirũ witũ na furora ndĩramwona Shikshis asante sana Manga ishe yayo tafadhali share ziko chini sana chezeni kama nyinyi Wanjirũ wa ndoro na ndirona tawe na baji ya share muna Saimo wa Murera sigeiro musara bacha niwe watumuraga ona kĩrabundi atonyaga atonyanagia nyũmba na ngũkũ tigana tona nĩtũgeithie ngũigua tanĩra tũmici ona korwo nĩtwatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame ala. Okay gũkũ nĩ gwa Sky TV Kenya mwaga mũtheri nĩ mwene mũrĩo ndathiĩ ũrenda kuga atĩa hatirĩ kuga wĩna ka ũrenda kuga wĩna ka ũrenda kuga niĩ no kũina weringĩrĩria anachukua anaweka yakwĩra hena ũndũ kwenda kuga ndĩna ndĩrarora mũno na ngona hena ũndũ ũtigĩtie ũrenda kuga uga rĩngĩ acha anachukua anaweka anaweka Thengio mũno mũndũ to brown ya kuza nĩ kũigua na ũgashare mũndũ gwĩtwo Sky Tradition nawe nĩ washare thengio mbere macaria ndũĩ na baji ya share mũna ndĩ wa mwene mareira tafadhali Shikshis sijaona share yako baji Sheriff Wanjata wewe sijaona share yako atito unaulizwa unaweka wapi atito ati unaweka wapi waambie kwa Sky TV Kenya kwa Sky TV Kenya okay Allah Elizabeth Mwangi thengio mũno Isaac Ngesh thengio mũno tafadhali mũndũ tena baji ya share na mũtikarigana YouTube twe live mcheze kama nyinyi mĩario ngĩtuka wĩotũkĩrĩre ngũĩ kĩrumagĩra mũndũ nothoririe ningĩ mũgwĩ wa tukũ ũcokagio na nduma nogacokeria gĩtata waigua ũru nĩ niĩ ndikwĩyũraga ũrage maica-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara mũcaidi ngwĩte Saitani gũtirĩ kũndũ kũnene wanjũkara mũcaidi ngwĩte Saitani niĩ no njĩtane yatemo itana mbere macaria wokara ngĩcaidi ngwĩte Saitani mena ndeno mwene marĩre na kuna mali watatupeleka hakuna watatu watu wanatuona tukizungusha huku tu okay toragĩra mũtumia kwa thimo ndamũhenia wandiga na mũhiki noyatũmire Ziro andiga nagĩthiĩ watũmoyo athiĩ mana ngũkũraga tata waigua ũru nĩ niĩ mimi siwezi wĩũrage maica-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara mũcaidi ngwĩte Saitani neno wa merera
gutire kundu kunene okwo wanjukara musaidingo ite Saitani Elizabeth Mwangi igwate mwera mbere ati ni Mwangi ndiragweta aria njui matingihura aria ndiramenya mekuraihu muno aria matage kuohia aria matanginyona na rĩu no manyonire next year tũthiĩte kũrũgia mwaka by the way tondũ nĩũgũrĩte nguo cia thigũkũ ici njĩkĩrĩte kũbia ya thigũkũ ici bakabu nake na njerũ ciothe kwanza tiga ũguo nĩ cia thigũkũ ũcio nĩbangĩte na thigũkũ ndebangire tene hapo nĩ mũrona bakabu nake hau ũguo nĩ njona nake nĩ mũini na nĩ muona nĩ kijana mdogo abathi na mbere na go support upcoming oito kamwana gakwa gaka nĩ kamwana gakwa nĩ mũhanaine ĩni ona nĩ ũhana kwao gatiga ũgĩthiĩ handũ rũkana gatiga mũthenya ona ũmwe igĩgatiga karagĩũka wega biũ arabu kamwana katoni tageria kwĩinia hanini andũ arĩa me kamera-inĩ makuone sawĩinie yenjetagwo tata ĩni Elimu ni ũguo Rispa Mogeka asante sana nimekuona Princess asante sana Flora Shik asante Kanyabu kama tema Jete Kusuboi Dana mwene Mareira Rispa Mogeka Elizabeth Mwangi Alice na Mayena asanteni sana Mwozi na pena ngoshiana gotag ikuyo nĩaigire na ũnaemenya gũthũnũranda kainda kone tigakongeithia tigakonguhĩrĩria tondũ tũkĩonwo nawe no kugĩrwo itigakongeithia tigakonguhĩrĩria tondũ tũkĩonwo nawe no kugĩrwo ikaigwathire atĩa tondũ wakoragwo na wale wasoni imathutha marĩa inyaga kainainia kaĩ mathire kũtondũ mathutha marĩa wakinyaga kainainia kaĩ mathire kũtondũ ndakuona thengio muno Milka Wangari asante sana izongesho kuonego Rispa Mogeka arauga ati cameraman cheza kama wewe uzumu wako kakijana kafupi akimafisi si ni wengi ati wĩingĩraga kĩrabu igwo gũikara nĩ ũrĩa mĩaya magwĩtĩirie njoi ũmũthĩ ũyũ ngĩingĩra tũroraga na konge tondũ nĩ tũkũĩega mĩrongo namba ona ndiretĩkia tata ũcio ti mũcuba norĩa wĩtaga thĩ ndũngĩnyua ona ndiretĩkia ũcio ti mũcuba norĩa wĩtaga thĩ ndũngĩnyua ikaigwathire atĩa tata wathire atĩa tondũ wakoragwo na warĩ imandiamba marĩa wakinyaga kainainia kaĩ mathire kũtondũ gũtirĩ ati mandiamba marĩa wakinyaga kainainia kaĩ mathire kũtondũ hatirĩ Jerry Waja hata kĩrĩo nake Grace Kamau na kuona sana LJ onake njĩra-inĩ okĩte mũno mũtikarigana kwĩna mũndũ ũgwĩtwo LJ gũkũ ũko ũgĩtũthakĩra mũgirio nake live ena mũndũ gwĩtwo Maina Kũrũria na Jack wa gita ũyũ wĩ haha etagwo Tommy wa Kĩnondo nĩ wakĩo kaĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ wakĩo kaĩ wa Kĩrĩnyaga ĩhĩ nĩ kũkũ no nĩ kũkũ okay esa kabra thengio mũno mũthi na mena gũtanga na gũshare okay aya YouTube tuko live thengio mũno Dami wito vena sina furora unjĩraga ngweterere ũrĩkia cukuru ũke tũikanie ndiretĩkia maitho makwa kandi no nĩũikia ũranjĩtĩra nĩ ũraika ndiretĩkia maitho makwa kandi no nĩũikia ũranjĩtĩra nĩ ũraika thiũike no nĩmu nĩũmenyete gathiĩ nawe thiũike no nĩmu nĩũmenyete gathiĩ
Atia. Atevi hike no hane muni menya tugathi na mundu wetwa no mivena. Tugathi nawe. Tugathi nawe. Oginya gutwara githori honeymoon. Atako. Nyorora. Oginya gutwara githori. Kwemiario ongiaria ucugereke. Auneko. Githori. Nilika wangare thengio muno. Lucy Western o Lucy Njoroge. Asante. Amande. Niatiraga. Ni mwanago mwina tata githurayo hwaini. Takira. Igetomi. Wanato mwina tata ucio. Unapotea. Igetomi. Ona mwena to mwena tata tetioro ni wa. Yoike no ane muni umenya. Yoike no ane muni umenya to. Okay. Baba Nehema, asante sana. Sheriz Wanja thengio muno. Mundu ucio ndumivena thengio muno. Esta Cobra nendira kuona we mitambo-ini muno. Mundu ucio mburu wa pipeline thengio muno. Ngona mundu ucio shikshite thini. Lucy Western na ukithiria Elizabeth Mwangi thengio muno. Milika Wangari okuoyo. Okay, ndumivena. Tawaona sana. Ala. Ona huyu. Kuigua wega. Ando maiguire muri ai. Marauga eyo thauti ya Ngai. Moto kubwa. Inawaka kuwaka. Sanito. Ya ndoragia we. Amba gutheka uguo kana ngugarurira. Ya ndoragia. Ukiambĩrĩria Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tiganaine na nĩkĩo ndigagwo nĩkĩ kĩgiaga andũ amwe tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna tata gũtirĩ mũndũ wambirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wate wake inyuĩ mwĩciragia ũrĩa batakũrĩ arĩa angĩ nĩ monaga arĩa angĩ hakiri gĩtigai kũrĩ arĩa angĩ gĩtango waicoya na nĩ ndikwenda kũhĩa gĩtango nĩ mũndũ wĩtwo Winfred Barogu tigai gĩtango nĩngũhũrwo na nĩkomendia no ahũra mũno no ndĩgakorwo ĩ haro ĩkorwo nĩ gũkorwo tũgĩka comedy kana mĩthako ya ngerekano nĩ njũĩ ndũĩ nĩ na gĩthũngũ toni wa kĩnanda niĩ ndiũĩ Siki. Okay. Siski. Back up. Au. Siski. Sasa kama wewe. Okay. Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tiganaine nĩkĩo ndigagwo nĩkĩo kĩgia andũ amwe tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna gũtirĩ mũndũ wambirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ ote wake inyuĩ mwĩciragia ũrĩa batakũrĩ arĩa angĩ nĩmonaga arĩa angĩ hakiri gũtigai kũrĩ arĩa angĩ tango ate kaba kanini kega kau kamwana kakuhe gekwenda mbomu nĩ mũndũ wagwo nako niĩ nĩ nguga Njoroge marĩ maregeithĩka mũno ati Sheriz Wanja ndakuona sana wa moyo wake ngori ndako rĩsomoge kuona ũguo ũga nĩtwaigua na nĩtwauga Winfred Barogu. Okay. He mũndũ ũkũnjĩrĩte atĩrĩ nĩmũhũrĩre kaba gwĩkenera nĩrũke ona nĩ nĩngwenda arabu rĩ gwĩkenera na ũhote kũina rĩ warana pili na ũcaza kunindari niĩ nĩngũthira kaba gwĩkenera Ngai kaba gwĩkenera kaba gwĩkenera Ngai kaba gwĩkenera kaba gwĩkenera mayanga
Gwekenera. Tondu wa gwekenera ma ogo tutiga ithuĩ tũgĩkena na tũkĩrĩa ngima na omena. Atendo nĩ icio. Ndauga omena. Nĩ icio. Icio nĩcio tũmĩte na rĩo guo ũranyona. Twaciĩtaga wandĩa ngũrorete. Atĩ ndĩrora thutha ũyũ. Ũgetio gatumoki gakwa. Rũkarwa rũgĩũka. Irũkĩte. Maica maya tura tata matirenda vitirathi wenda kwaga vitirathi ndaiga kava gwekenera tata wenda kwaga vitirathi ndaiga kava gwekenera ikava gwekenera twende sasa na hiyo ikava gwekenera tata ikava gwekenera tata ikava gwekenera iguoma makenire marauga no toni wa kinanda nocio no we no koinuka ũmũthĩ kweli niĩ ndĩrainũka me manjetere ngĩti-inĩ ta mere mathiĩ na mbere na gũcea andũ na gũtangĩbia ũndũ mathiĩ na mbere na gũcea matige kũhana ta mekũgũagũa mwena wa YouTube twĩ live tafadhali tuko live side ya YouTube na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi no nĩgathe wa Njeri anjĩrie ngũgeithie ndakinya ndagaithĩka mũno etagwo Mũgithi Master Mũgithi Master atĩ twendaga mbeca citũige kĩ citikage atĩ yethaga mbeca cinjigega yethaga mbeca ndĩcigega yumĩte kũnene ta tĩri wa kĩoro tigane Ngai ningĩrĩra ũciagana wa Njeri ireimĩte gĩkũrĩa na kũnyua ngaingĩra sako mwe kũrĩa Thĩka ciana ciakwa itingĩrĩa na kanyama ngĩcebu mbeca nĩguo ndonge ciana ciakwa itingĩrĩa na kanyama mbura ti maguta ikĩnyua maĩ mbũrĩa ngĩndĩkene yakwa nĩyora tata Ngai atendete tata ndũngĩtonga ikwĩima ngwendiga ikĩrĩa nĩ angĩ mũtũrĩre mũkuĩ wakwa nĩyora ikwĩima ngwendiga ikĩrĩa nĩ angĩ mũtũrĩre mũkuĩ wakwa nĩyora toni moke wakwa nĩyora ona backup wakwa nĩyora tauga guo na gĩthũngũ if you die you rose tuona tũtoere gũkũ nĩ kĩandũ aya I can try all my best kana tũgĩcenjia tũtige kwaragia Gĩkũyũ twaragie Gĩthũngũ twaragie Gĩthũngũ trapo okay nisomoleka asante sana yule wamoithe ngĩrĩ ndakuona asante Elizabeth Mwangi akauga wakwa nĩ wa lost wakwa nĩ wa lost ĩna mwana marĩira atĩ kĩu nĩ Gĩthũngũ ndakwĩra mayaũ atĩ tata era mũndũ wĩtwo Toni anyinĩre maid mũthaka by Dr. Eddie Gathenge okay ngwĩre andũ ũngĩ maretia rwa rũa atĩ rwa rũa rũrĩkũ nĩkĩarie atĩ nĩkĩarie na ingĩkwĩra ma nũ ũretia nĩ mũkũrĩ wa YouTube ele ndamcindagũ yatũrĩ nawe tiguaga wega gĩkĩondo kĩingĩ na kĩwendo kĩho mũkania mwendwa wĩiguaga atĩa kĩrĩkoro thĩiniĩ gĩtiatanaga rio cia ngoro ĩno nĩ ikeno ciakwa gacimoki gakwa nĩ ikeno ciakwa atĩ rio cia ngoro ĩno nĩ ikeno ciakwa gacimoki gakwa nĩ ikeno ciakwa Rema Kinya oheire ndĩti ũkĩnjĩra no ende tũcemanie handũ tũkĩrĩa kagũkũ
ona no kinjira ino tunyue kahua ukwenda kindu kingi tigaga simuki irio cia ngoro ino niwe ikeno ciakwa gacimoki gakwa niwe ikeno ciakwa irio cia ngoro ino niwe ikeno ciakwa gacimoki gakwa niwe ikeno ciakwa. Okay. Allah. Ona Anafanya nini? anachukua anaweka, anachukua anaweka. Okay. Makeria muturire-ini mundu akagĩa mathikire thi ũbangĩtie ũndũ wĩna mwĩhoko nginyanĩre ũyũ kabĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma ũyũ kabĩrũ kaigua ngoro tengenda ku gĩkaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Kuri mwanake wendete mũirĩtu ũkarĩkia gũtingĩtuka kana ũkĩmataranĩirie atũmuonetie aiguaga nyianyiĩirwa Yosoka kaigua neraikirio nĩ mboi ĩngĩ Yosoka kaigua neraikirio nĩ mboi ĩngĩ kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Agithie runda igo nĩ mama ngũrũ mũno no taka mũingĩ ecirĩtie mũtũrĩre wake nĩ wacenjia Yosoka kaigua mameo nĩ ndwaru mũkingo Yosoka kaigua mameo nĩ ndwaru mũkingo gĩkaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ wokaĩ Kinya woka Kinya Yuasungu ndaigande aliaga tene Bavana maito ndaiga mũnjoere nĩ mwanjiarire no mũtimenyaga nĩ waterĩtagwo kwĩrirĩria wĩiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ aya aikia Nairobi kũnyoroka Bakuri aiki kwenyora Beceni aiki kwenyora Yuko ya rume kuona marima Iligitego kwamba ikomi utuko Siakuriara ndiro ndigĩkama ngĩikũrũkĩrĩra harĩa mĩrema
yona mũhiki nario ũtukũ onyithaka matairia cia igũrũ gĩthiĩ kwa mũrĩithi ndionaga ndonyithaka matairia cia igũrũ gĩthiĩ kwa mũrĩithi ndionaga aya aikia Nairobi kũnyoroka bakũria iki kwenyora Ndeceni aiki kwenyora cha umekuwa na marima okay Kinya Niwaigua tata mitambo ekaga uria magendigithanie na mwari wao ndakogeria muno mitambo ekaga uria magendigithanie na mwari wao ni mwana rĩkũ ĩkũmũkĩria kisi mwana rĩkũ ĩkwĩra wĩtareta mwana rĩkũ ĩgũkururĩra karenda tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ Kinya nĩ wakuna mbairũ na igande na ihĩtia gũtuma ndogo na kairĩtu kanini Ameta gĩthũngũ atĩ chaunda music Aiga nĩ ũkago ndũngĩ atĩ nĩ na thĩinĩ Ameta gĩthũngũ atĩ chaunda music Aiga nĩ ũkago ndũngĩ atĩ nĩ na thĩinĩ Nĩ mwana rĩkũ ĩkwamũkĩria kiti Mwana rĩkũ ĩkwĩra wĩtareta Mwana rĩkũ ĩgũkururĩra karenda tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ Kami wake nada Ni gwĩka ũguo Nona nĩndakũrehera nginya dansa rĩu Ni gwĩka ũguo ndĩrenda nyone nũna ũkũmenya nũ ũcio wĩ stage ũra dance thaa ici Okay Nĩmuona dansa witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mi huwa siwadisappoint hata kidogo Tambi ni mwana no niĩ to nĩnjũĩ atĩ tambi nĩ mwendwa njũkĩtiwe menyaga cama ũi wa ũkĩ ũrĩmi nĩ ruo rũĩ ũkĩ nĩ ũrĩ mwago njũkĩtiwe menyaga cama ũi wa ũkĩ ũrĩmi nĩ ruo rũĩ ũkĩ nĩ ũrĩ mwago nĩ mwana rĩkũ ĩkwamũkĩria kiti nĩ mwana rĩkũ ĩkwĩra wĩtareta nĩ mwana rĩkũ ĩgũkururĩra karenda tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria ona uyo ũcio dansa witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũkũmenya rĩtwa rĩake nũ hau mĩtambo-inĩ Okay nĩ cambĩki mũnene mũno wa Sky Cable TV Kenya Anachukua anaweka Anachukua anaweka Kinya Anachukua anaweka ala Woka Woka Ekaire tuga seveni Ekau Oe mange kwe mami Atĩatĩa Toceni ũrĩa kenaguo Karenda njoo maica Karenda njoo maica Tũrĩ andũ aitũ Okay Etaga mũndũ gwĩtwo Tony wake na dansa wake hau ũguo Kairĩtu ga seveni Ikena thimũ mũhuko
cia karanyonia tata imbica cia kwa ngoma ati ni mbica cia kwa ngoma ogu kwa waina ateta mwatia atendeko kauma yao na basi ya dansa wai okay mutige tagia ndo moke monde gokoria kwagerire mayao okay yekaire tuga teveni ati nikoe gwetia mia karora tonia tiga ikoni okay na kero tige olimu yenda kero tige olimu na uge isagi mayao atekaire tuga teveni nebuona dansa wito wa muthenya wa muthe na nindona ni muramumenya toni wake nanda ala ucoke tuge atia okay huyo dansa kona mtu mulisikia wapi nocio atagwa Modesta Brown Yakuza atibusa kadamsa ndio wamerera ulisikia wapi okay hapo aya Wilfred Baruch asante sana ndio mwana mwana ndira kuona wewe ni Brown Yakuza asante sana ona toni wake na ndethe nyemena maina kururia ala kaire tukatoi kenagomu wanyandira kiainyangire mogwetire wanyitire njohero kwihugura ngeno hetie maitho kaire tutorenda wanyitire njohero kwihugura ngeno hetie maitho tata torenda ekia guoko tata toni yejinuke nigutukia no tukundugituma yenemerera tigana koraire akwedakia guoko tunari kaire tunari nginuke atekana ni ari mundu kiu no kio kiuria ya gukorwo agitwira tono ari geithania Wilfred Baruch thengio Brown Yakuza rispa mugeka ni ndiramwona mwithiini muno muno ndini wa mirera mwi hau uguo mitambo-ini o uria kwagiriirwo etagwo toni wa kinanda nego Sky Cable TV Kenya mena baka boge wetwo George uka okera Kinya. hapo elije yakwe kwa ndambira gutigira ugakorwo wihitira irumbaga rwaro ng'onu na tondo mbogo ciakwa ciarĩ Kenya mũguĩ waku watukũ na ũcokirie na tondo mbogo ciakwa ciarĩ Kenya mũguĩ waku watukũ Na ucokirie na utuku. ndekia guoko tunari yonyinũke nĩgũtukire na tukũ ndũgĩtumagwo yĩnĩmĩrĩra tigana koraire hamwe ndekia guoko tunari kaire tunari toni wa kinanda turathi turikireirie nawe tukorwo tukiingia mundu witwo LJ tũrathiĩ tũrĩkĩtie okay kinya aya George nakuita mara ngapi George Wilfred Baruch ndakuona muno we ũratũire uga ũrĩa ũnyendete wendo wa thakame ũratũire uga ũrĩa ũnyendete wendo wa thakame na nĩmbumũrĩte ũcio wendo waku nĩ wendo wa makũrũ tata na nĩmbumũrĩte ũcio wendo waku nĩ wendo wa makũrũ ta waku nyamũitarĩ kĩndũ okay ũrĩ bata na niĩ na rĩrĩa ndĩmira wendo moto moto ukamumunyania kumumunyania ukamumunyania kumumunyania laini moja asante sana karo nutadegio muno twako tukenda kum wikire mundu witwo Toni wa kinanda
mũndũ ũcio LJ eni ũguo karabuta salimika sana Koyo unyendete naguo rĩrĩa gwĩ korona Niendari koyo unyendete naguo rĩrĩa gwĩ korona Omenyare tinĩire mwendo nyimaga ikuhĩ tata Omenyare tinĩire mwendo nyumaga ikuhĩ Ukamumunyania Kumumunyania Ukamumunyania Kumumunyania Uraigua tata Ndaigua mũndũ tata ni wake nanda no korwo wacaike TV Kenya na mwana wa YouTube twe live mũtikariganĩrwo nĩ ũguo tũrathi tũrekera mũndũ tata ni wake nanda tũkorwo tũkĩigĩra mũndũ gwĩtwo LJ mũtikariganĩrwo egũkũ onake na mũthi na mbere gũtagia andũ na gũshare na maina kũroria gũkũ onake mũtikariganĩrwo ũguo ona kũroria araroria ito yaroragĩria kũ ng'andekerea aroragĩria kũ nĩtũkwĩrwo tũkũmenya ũmũthĩ age kũroria gũkũ inamio ekũroria hĩndĩ arũrĩtie we ndikwĩrĩte nĩngũkwĩra Ngai mwega mũtangĩri waita wamũkĩri magongona mandũirũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Imwene nyaga atwakuoya Gĩtũoyaga wendani na gĩtĩo Ndatha nyingĩ cia wendo rũrĩrĩ Ũiguano Agĩkũyũ na Mũmbi Imwene nyaga atwakuoya Twakũhoya mamwene nyaga Gĩtũoyaga tũkonana twĩthuothe Gĩkuma kwangu nginya karĩ matũra Hĩndĩ ĩyo kĩhani gĩgathira Njamba cia ita anasi gitu Gĩkamatimũ tũrũagĩra komo Njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri Gĩtwatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi Imwene nyaga atwakuoya Okay Winifred thengio mũno Rizwa Mũgeka ndakuona Kagombe Kuria Kogari Mwete LJ mũno Faith Njoroge thengio mũno ndakuona nawe thĩinĩ Brown yakuza ngakuona mũno thĩinĩ mbere mete ifio tondũ LJ nĩkũingĩra araingĩra rĩu tũrĩkina mũndũ totoni wake nanda Hĩndĩ ĩmwe ndĩ kamwana kanini Aitũ nĩanjĩraga Kũramũrio kũranga na ihenya Nĩ ũkanirithia ũkũrũ Hĩndĩ ĩmwe ndĩ kamwana kanini Aitũ nĩanjĩraga Kũramũrio kũranga na ihenya Nĩ ũkanirithia ũkũrũ Maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa Na ndikamũtengũra Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ Tata Maitũ wanyu ndũkamwĩte rĩtwa Na ndũkamũtengũra Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ Maitũ njario harĩ ũrĩma yao Okay Gĩkithio wega nĩ maitũ witũ Akĩnjugagia mũno Tũkahega na makai merĩ tata Na nĩkĩo ndigano Gĩkithio wega nĩ maitũ witũ tata Akĩnjugagia mũno Tũkahega na makai merĩ tata Na nĩkĩo ndigano Mũrumbe Maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa Na ndikamũtengũra Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ Mũrumbe Maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa Na ndikamũtengũra Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ Winifred Mũno gũthengio mũno Shikshisa kauga maitũ wĩ Ngai ya kerĩ
ritwa na mundu ito shiko ne turathikana we na parento mweri wa 11 tariki 12 ne tugakorwo tugiuka tukagwa kuu Tamba ona toni wa kinanda no ndio ni agoka nĩgoka kwambata cia Mũrang'a nĩgoka mundu ito shik ne shabiki wa gũkũ munene mũno shik na kuona sana ninamena gwĩta na ndira kuona we na baji ya share we ndũcĩĩte onake tũthi na mbere mũndũ wĩtwo Toni wa Kĩnondo hamũra ngoingatĩte ina rwĩmbo rũmwe ngoingate rĩu wetata mimi tiga gwĩta nyũkwa gatumia tata tondũ nĩainamĩrĩire tiga kuona itaranunga nĩakũrutire mwĩrĩ mũrumbe maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwa ndikamũtengũrana-rĩ mwĩtaga kĩo nĩwanyoneire ngai yakwa ya kerĩ Kinya. Wokayo Jari gaito naria wakamũrũkĩtie wakeraga ũrĩa ũkendete yegithendaga agũgathũkĩria maica wakeraga ũrĩa ũkendete yegithendaga agũgathũkĩria maica tata nĩwateire jari gaito naria wakamũrũkĩtie inafanya nimeshare sijakuona na baadhi ya share la shiko sawa shiko wa Mũrang'a Yusufu kama ni Fred Barne drako tata Marika sawa ndio badilika roho wendo motomoto akonagia inyaga kiuga gatiwekera ndorara Motomoto akonagia inyaga kiuga gatiwekera thurare agatwaraga kanaigua disco ugakera kanywe kwarana ndĩrarĩa mũndũ atwaraga kanaigua disco ugakera kanywe kwarana ndĩrarĩa mũndũ tomotomoto akonagia gĩkinyaga kiuga gatigwĩkĩra atĩndũ kinyaga kiuga gatigwĩkĩra thuro hapo baka kuna kwenda gũthikĩrĩria twĩna Toni nĩtũkwenda thauti yaku ĩiguĩke tũkwendaga ũiguĩke ĩni tũigua he wĩra ũraruta hau tũkwendaga eganithie na nĩ eganithia kĩrĩu ona mũkuhĩ o ũguo ũramuona weka wega menye no yoreka oneka ũru menyage no yoreka agũkũthĩ ũrĩa agĩrwo thĩ ũtirĩ thimo ya gĩkũyũ yũragĩra thĩ agũkũthĩ ũrĩa agĩrwo thĩ ũtirĩ thimo ya gĩkũyũ yũragĩra thĩ weka wega menye no yoreka tata no weka ũru menyage no yoreka nĩkĩ mwanyua mahau nĩkĩ twanyua no ene ni somo ga kora uga wasakata mthathe kionda kona ni Fred Barũgũ gakuona kanjira ndirikania ndo muthenya wa rũciũ nĩ ũgakorwo gũkũ nawe ũkĩroria nĩkĩ agũra karibu sana nyumbani ni Fred Barũgũ tutakuwa ndani ya mitambo sana hata Toni wa Kĩnanda atakuwa ndani na Kajoti okay Muda utasakata msawadi wa subukiane dako na yune wa moitaji omona shik asante sana muda wetu ni Fred Barũgũ kwa lege nifamogeka atedo mutikari kana alijai Muibi anaitwa Daktari Muibi anakuwa mkukuwa wathio ngĩkũra na kuongererwo wathio ngĩkũra na kuongererwo itaya wa mandĩko guma waya Nĩtwaiguithanĩirie nawe Endi wa subukia thengio mũno Brown Yakuza endagwo Toni wa Kĩnanda
guku nĩyo tũrĩaga na noyo tũrĩaga nĩyo tũrĩaga na noyo tũrĩaga twĩna tata nĩ twaiguithanĩirie atia twĩna tata nĩ twaiguithanĩirie ũikia maitho na na kawega nĩkĩo ũramĩkunya ũguo tiga ndakwĩrĩte Yoni Elijah asante sana edi wasupikane ndĩrakuona mũno Rispa Mũgeka ndaigua mũrĩo mayau masambĩki maitũ magatũegea kũrĩa masambĩki maitũ magatũegea kũrĩa ona ngarerirwo no ngarĩ ona ngarerirwo no ngarĩ nginya mũkinyũkĩrie ona gũkunya mwana wa wangarĩrirwo no wangarĩ taniĩ tondũ amĩania ndĩ wangarĩ koguo mwana wakwa rĩ no wangarĩ taniĩ mwana wa ngarĩ mwana wa Mbairĩ ndakuona Bosia sumbukia kaetwa riganĩirwo Bosia sumbukia kaetwa riganĩirwo Sarenye bata mere Maria Sarenye bata mere Maria Eke-inĩ mũririkane okay mũnyambo wĩkuo ta cĩrĩ mũgithi wĩkuo ta cĩrĩ mũnyambo rĩ na rĩu tũgĩkora hĩndĩ tũkũrire na no tũthiĩte na twĩnainie Spotify haha nyame ũkorwo makĩina atĩ mũnyamũ mauga mũnyambo mũgithi Maria Mariamu nĩcori maĩndirara ũndũ ndiahotire gũkinya mathire mbatũ-inĩ yaku okay Sipo asante sana na kuona Joyce Waithera Joyce Waithera Tata Joyce Waithera Ndagĩtarĩ Kendo Atoni Yeni Musuri wapi dulu ya Atoni wake nenda na backup wake hapo tondũ wake na ndani ũrĩ mũndũ Ndũkwĩra Tuge ndari arĩ macambĩki ngiri ĩmwe Ndũwaterera nginya rĩ mwendwa wakwa na cukuru nĩ warĩkirie harĩ mama ũgĩthiĩ kothi ngwetereire ũkĩrĩkia tata tarĩ gũrĩra gũkĩmũwetereire Sweetie arĩ mũnyani arĩ sata arĩ mũthoni okay hapo cheza kama wewe kama kawaida etagwo Atoni wa kĩnanda na ndonagio hau arĩ ha kĩnanda rĩu ma yao kũringa rĩmbo nĩ kĩrĩu ainaga toĩ rĩrĩ ma rĩu kuga atĩa niĩ Mama Kiwinya kwa eri mbae Ugatuoke Yeta meo jigana nieta meaka Oke akamiro kejaga tatsia maiga Mama Kiwinya Ekejera sere Mama Kiwinya Ekejera sere Miaka ya kunea Rega tuikaranie Miaka ya kunea Rega tuikaranie nawe Mayao okay Ugatuoke Bravo! Etagwo Atoni wa kĩnanda na gũkũ nĩ wa Sky Cable TV Kenya. Kama kawaida gatucebe tũmũrehagĩra mũgithi na wiki o mũthenya nĩ ũkona tabarĩra tofauti okay etagwo Atoni witũ ngĩmnjorage thengio endi wacumbukia ndakuona agĩkamari ndakuona wĩ thĩinĩ mũno thengio mũno mũndũ ũcio Elizabeth Mwangi shik asante sana mũndũ ũcio Maina Korori onake thĩinĩ Elijah Muibi ndagĩtarĩ onake agere thĩinĩ gũkũ kana ndagĩtarĩ Muibi Marũa matie mwendo ananduga nĩ sori tondũ niĩ ndiakũmenyithĩtie atĩ nĩ ndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa magorire ũrataitarĩirie Iga nyandĩkĩra ini icio ciarĩ we mwana wakwa na kana ndũkaigua ũru tondũ tikwenda gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ na gũtirĩ ũndũ ingĩka
tigatotiga atigoreke tutigane toni atigatigondeke nemogithi nawe neke ukanariganirwo ni muthenya gucoka ugoka kiwanja ndege na kana karia kanyu gatumaga tukendana ujigirire lumbe ndureke tutigane nie ndigatigwo ni ndege na nihweteti matatu ati ona yakora nie ndikuua kiuri imaembia kwa heri oye okay Nispa mogeka gika madege winvet barogo dege bona ndako na wewe ni bona bora wa baire eti wasubukia jadi jorage sakata mtararia no renda modo sakata ndio uma danza modo danza okay hapo hata robo kaina gwatire atia ina nako tunapenda gwatia request by the way Ojana wora da kojogoza. Asa. Igo kaina raisi. Iko Ayange kono ane ndi wakunda kora. Kirende na kiyanga ibaba kira dime. Atete. Ndi wanda kora gona ya kuria. Ndi wanda kora kai na kuria. Apo. Yo wakora. Ate kane ke kate tatokera. Ate? Tatokera kane ke kate ya. Yo wakora. Niye kule. Yo wakora. Ate jora ye no we janjume bado. Kone ndo lusopoke ngangade kane woka. Karibu sana yo tata guo aha oguo. MC Jeff sasa. Woka. Yo dada muno. Kinya Inoneo. Aneo Wokone kuo Matige musie Inoneo Aneo Wokone kuo Wakenanda ni musie Okay Kinya Wine kage Wine kage Koigua wega Wine kage Ina kage Nyina kage Gotire mudongienda kwerireria kendo age Gotire muremio Githeka kimera gikiuru Maisaine maitu tuoyaga gutherema Tionana twaga tukaiga Ngai aroma Tionana twaga tukaiga Ngai aroma Ndĩreciria nie ikiaga cucu igua ria andu mekuga Kayo sasa ciokoro kangorire nduthi Ndĩgakurage ndĩgatwara ndũnyũ Tumaica tũgĩre niĩ wakinanda ndonge Tumaica tũgĩre niĩ wakinanda ndonge Kinya Kabaga soso Kabaga cucu Okay akereyo Kinya Kabaga cucu Gotire mundu ũngĩenda kwĩrirĩria kĩndũ age Gotire mũremio gĩtheka kĩmera gĩkĩũru Maica-inĩ maitũ tuoyaga gũtherema tata Tuonana twaga taiga Ngai aroma Tuonana twaga tukaiga Ngai aroma Ndĩreciria niĩ ikiaga cucu igua rĩa andũ mekuga Kayo sasa ciokoro kangũrĩre nduthi Ndĩgakurage ngĩgatwara ndũnyũ Tumaica tũgĩre na niĩ wakinanda ndonge Tumaica tũgĩre na niĩ wakinanda ndonge biũ Niwe nĩkĩ gĩatũma nyambe ngire Wakire nĩkĩ? Ndĩrathikĩria backup Toni wakinanda ndenda ũkorwo ũkĩrĩkia na rwĩmbo rũu tafadhali Tũingĩre na Daktari Muibi Woka Gotire kĩndũ kĩmũrĩa thĩna Kũmenya he mũndũ kwenete Mũndũ wĩciragia na mahega Akĩoyaga kũhoera wega Gotire kĩndũ kĩmũrĩa thĩna Ta kũmenya he mũndũ kwenete Mũndũ
mundu guciragia na maega akiria yakuhaira tata ayayaya niĩ Tony wa Kĩnanda nĩngwendete na ngoro yothe ayayaya niĩ Tony wa Kĩnanda nĩngwendete na ngoro yothe. Ati mundu gwĩtwo Tony wa Kĩnanda ati nĩ ũnyendete nĩ ũrora. Daktari mwipi nikujia sasa anaingia watu wakae toje na malizia na mtu anaitwa Tony wa Kĩnanda Tiguaga oruo mũrwaru tata ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwanagĩrwo ndakororera tondũ mwega ayayaya niĩ Tony wa Kĩnanda nĩngwendete na ngoro yothe ayayaya niĩ Tony wa Kĩnanda nĩngwendete na ngoro yothe. Tony wa Kĩnanda kinya mathaa maku nĩ mathira mathaa maku nĩ mathira. Thĩna waku tata nĩ gũka kũnyingata rĩrĩa roho wanjia kwambata ũka kũnyingata hĩndĩ ĩrĩa ndĩ hakuhĩ gwĩtia mũhothi nĩgetha matigwo makũhothere wakũnyingata rĩrĩa marenda kũruta. Tony wa Kĩnanda tageithania wehere hau tiga-inĩ Thank you muno mwĩroreri wa Sky Cable TV. Ito Tony wa Kĩnanda kabisa na juga Kĩnanda ti mami kana baba nĩ gĩkĩ nĩ kĩu nĩ kĩnyamũ gĩkĩ kamera unaweza zoom inaonekana vizuri sawa nĩkĩo kĩu kĩnyamũ nĩ kĩu okay na gwitũ nĩ nyũmba njikaraga kona-inĩ tikuo Tony nĩ ũrora Tony atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ tũkwaria tũriganĩrwo tamba wĩtĩre andũ event yaku tafadhali baitha nĩ ngĩariganĩrwo ithuothe nginya Sky Cable nginya kũrũria ithuothe tũgacemania kũrĩa Gĩthũrai gĩa 45 mũthenya wa mweri 31 no igua kũrũria mweri 31 harĩa hetagwo Club 3D niho tugacemania ithuothe Club 3D tukiruguria karimbo gakwa keru getagwo kairĩtu tarĩki cigana mweri 31 wakwa gwĩcande mweri andũ mathiĩ mahotha mweri wa 11 ũyũ tũrĩ tarĩki cigana mweri 31 nĩrorete kalenda wega kana nĩkinyĩti 31 kana ũhĩngĩce agũri nĩ ndorete tiga we sawa haya thiĩ na mbere na kũmeta. Thank you karibuni sana mũthenya ũcio nĩ ngakena kĩrĩa ũkanyitirĩra nakĩo no ngakena ningĩ ũngĩenda kũnginyĩra njĩtagwo Tony wa Kĩnanda mĩtambo-inĩ yothe Facebook njĩtagwo Tony wa Kĩnanda Instagram na kũrĩa kũngĩ na kũu gũkua kũ guothe mano ũyũ Ngai mwathani ũngĩenda kuona nyĩmbo ciakwa ingĩra YouTube o like no share no subscribe njĩtagwo Tony wa Kĩnanda wa Kĩnanda ndũkĩhane namba yaku nĩ ũndũ wa rĩrĩ namba yakwa nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũndũmĩra mũhothi eni mũndũ ũngĩenda kũndũmĩra kĩndũ nĩ 0724 26 55 94 juga na gĩkũyũ 0724 26 55 94 njokere na gĩkũyũ cokera na gĩkũyũ ĩtagwo hatirĩ mũgwanja igĩrĩ inya hatirĩ nĩ kĩbũgũ hatirĩ mũgwanja igĩrĩ inya igĩrĩ ithathatũ ithano kenda inya okay hatirĩ mũgwanja haya hena kĩũria gĩaku haha njũragia no ũhũre gospel kana nĩ hũraga by the way by the way Sunday nĩ nyina kanitha-inĩ glory be to God ndĩmũhutia Ngai warĩa me muoyo ndĩmũhutia thia matu-inĩ na arĩa marathi matĩra ndigũthiĩ tondũ nĩ Tony tarĩkia Tony nĩ hũraga gospel ate nĩ hũraga gospel sawa ajũria ndakwĩra ndĩmũhunjia no ithuĩ thia mũtu-inĩ thia matu-inĩ na arĩa marathi Tony nĩ ũguo reke backup waku ageithanie na ndĩona nĩ mũgĩkĩte nguo ihanaine na mũndũ ũgwĩtwo Tony wa Kĩnanda Ngai mwathani na mũndũ wĩtwo DJ Party nĩ kĩrĩa mbona mukuniambia hata mimi nivae kama nyinyi by the way DJ Party niko gaitũkaya kanini nĩ ndĩkarerete sawa nĩ mweganithio wega mũndũ wĩtwo backup kana ka George sasa papa unaitwa nani niĩ njĩtagwo George Sare George Sare
Ni muini. Na niki mwana gyakwa. Na de YouTube no ne nyimbo ciakwa. Kai kora kenda kugwa. Kai kora jetigira ehe. Ona uyu. YouTube jetagwo George Sari, Facebook. Guothe. Ni George Sari. Kira kundu. Ni hoyanaga namba ya thimu we? No yana. Tukiheana. Ndodo wa wira. 0733 33 963 723. Thank you muno. Hello ndongirenda kuga. Tata nĩ ngũtũmĩtwo kũgeithia. No. Nĩ kamũndũ karĩa gakuhĩ, gatungu, kabupi kanono round gekehara ũkine. Mano ũcio Ngai mwathani wa matu-inĩ. Atĩ ganjirie atĩrĩrĩ, wakinya ũgeithie tata wa mũrĩo. Etagwo atĩa? Twandu. Atĩ tata wa mũrĩo. Etagwo atĩa ũcio tũmanire ngeithi? Etagwo Macharia wani. Nĩndageithagia mũno Macharia. Toni na ndũkaria rĩngĩ. Umenyere mathaa ma mũndũ wĩtwo Daktari Muimbi rĩu arakorwo agĩũka. Mũndũ wĩtwo backup nĩ twakena mũno. We mũnini mũno na nĩ tũrenda ũthiĩ kũnene biũ. No na hau Toni wake na ndakinyĩte. Rĩu tũrenda Toni athiĩ hau mbere. Nĩ ndĩrakarera. Thengio mũno. Ndenda ũkinye hau Toni akinyĩte nake Toni athiĩ hau hangĩ atigarĩtie. Ũguo nĩguo tũrenda thikũ tũrĩ. Haya, Daktari Muimbi anakuja sahu. Haya, thengio mũno inyuĩ no mumĩra rĩu ndigwo na mũndũ wa mahũa ũyũ ũngĩ. Tũinũke. Inyuĩ no mũthiĩ. Andũ a mahũa ndũngĩtigwo nao na nĩ nĩkĩrĩ. Sawa, no nĩ maratũma ũrure. No ndĩkũingata. Ta wĩrore gĩcicio-inĩ one ũrurĩte. Mahũa, gatagatĩ wa mahũa kũrathaka we. Mũndũ wĩtwo DJ Pati tauga kĩrĩa gĩatũma ngwĩte haha ũguo. DJ Pati, sasa? Fiti sana. Uko aje? Umevaa nguo ya maua? Sawa, salimiana useme kenye umefanya nikuite hapa hivi. Mageithike muno, mageithia muno ni jitika DJ Pati. Kabisa. Na ũngĩnjetha social media njĩtagwo DJ Pati 254. Ĩni mũthenya wa Sunday nĩngakorwo na kĩndũ gĩtagwo launching. Okay, ti launching nĩ Thanksgiving. Harĩa handũ hetagwo Lumumba Drive Tawi Garden. Ĩni. Ndirame. No arĩkia. Ndĩmarike yothe. No tata ũngenagia mũno. Ndĩmarike yothe harĩa Tawi Garden. Ho nĩho tũgakorwo tũkĩnyuanĩra na tũkĩrĩanĩra. Okay, ndũkĩmere magoko othe. Magoko othe? Na mangĩenda means ya gũtũkinyĩra rĩ, no makuone kana manyone. Na kana mone mũndũ wĩtwo Mary Macharia kana Mora wa Embakasi gũtirĩ mũndũ ũtamoĩ. Ĩni. Makorwo makĩmahe direction. Ĩni na ngamaririkania MC witũ rĩ. Ti ũngĩ. Ndienda kabisa. Ni ũguo nĩ warĩkia. Hena ũndũ ũngĩ watigia. Nditigĩtie ũndũ ũngĩ, no kũmera matikanatĩre. Aini aya othe me gũkũ mũtikanatĩre kĩndũ gĩgwĩtwo Thanksgiving ya DJ Pati na event yo ya mũndũ wĩtwo Toni wa Kĩnanda twendeye kũnyitanĩra. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega, we no ũthiĩ. Nĩ ũguo nĩ twarĩkia. Rĩu tũkorwo tũgĩka atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ niĩ ndatigwo na inyuĩ haha. Mimi ndio nimebaki nikiwa munono. Mimi ndio niko. Mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a Njenge atĩ rĩuga aya wekĩra. Ng'ang'a Njenge nĩ ũrora thutha ũyũ. Mũndũ wĩtwo Winfred Barugu thengi nĩ ndĩrakuona. LJ asante sana nĩ ndĩrakuona wĩ thĩinĩ na nĩ kũingĩra ũraingĩra. Mũndũ wĩtwo Rispa Mugeka asante sana na kuona uko ndani. Domivenas asante sana. Wa moyo wa Kĩng'ori thengi nĩ ndĩrakuona. Winfred Barugu nĩ ndĩrakuona wĩkuo. Twajanirie nawe na no tũrathi na mbere. Tũrathi kũrehe mũndũ wĩtwo Daktari Muimbi sasa nĩwe ũrakorwo akĩingĩra. Na muonanie mawendo mau magũkorwo nĩ mũgweteire mũndũ ũgwĩtwo Daktari Muimbi. Na nĩ ndĩrona mũndũ wĩtwo Maina Kũrũri ethĩinĩ mena mũndũ wĩtwo Jack wa Ngita methĩinĩ mũndũ gũkũ ũguo. Na ũkorwo gwa Sky Cable TV Kenya mũtikariganĩrwo nĩ ũguo. Nĩ kũndũ kwega biũ, kũndũ kwagĩraga andũ makaigua ũrĩa gũthia. Nĩ mũndũ Toni wa Kĩnanda atũtwara wega. Nĩ tũkwambĩti na mũndũ wĩtwo DJ Pati atũthakĩra mũtukanio ũrĩa kwagĩrĩirwo. Na no tũthiĩte o ũguo wega biũ tweteire mũndũ wĩtwo Daktari Muimbi kana LJ akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mĩtambo nĩ gũbanga marabanga indo ici. Tondũ no nginya cingĩbangwo cikare na mutalatala. Mũndũ wĩtwo Brown Yakuza anasema wanangoja sana Daktari Muimbi. Akauga mũndũ ũgwĩtwo Domivenas akauga ndĩakĩhanya rũkorwo gĩũka request cia gũka cia mũndũ ũgwĩtwo LJ iria ũkorwo agĩthaka. Mũndũ ũgwĩtwo Moyo wa Kĩng'ori nĩ ndakuona thengio mũno. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Jack wa Ngita nĩwe tweteire akorwo akĩrĩkia mena mũndũ ũgwĩtwo Maina Kũrũria. Na mwena wa YouTube mũtikariganĩrwo twĩkũgwa live mũno. Kwa mũgithi we live fio. Jack wa Ngita na no nginya ndĩmũkunya mũthenya wa ũmũthĩ. Bendro Chichi Mwato asante sana na kuona uko ndani. Karo Duta thengio mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Winfred Barugu nĩ ndĩrakuona ruga why Dr. The shindano ya mĩtheko.
sawa sawa nä okorwo akä må theca na må ndå wä two Winifred Barogo nä akorwo agä å ka gå kå må thenya wa rå cio nä akorwo agä å ka gå kå å guo onake atå tware o guo wega mena må ndå gwä two DJ Patita Shiko Kamitha magakorwo me tuned Bendro Tichi wa Metro thengio thä na mbere na gå tagia andå tondå må ndå gwä two Daktari Muimbi nä kå ingä ra araingä ra rä u nä ndagä ka nä sekondi tå ratara akorwo thä-inä akorwo inside Domi Venus asante sana na kuona wa moyo wake ngori wĩ thĩinĩ mũno Carol Duta nĩ ndĩrakuona Domi Venus okuo rĩngĩ na nĩ ndĩrona nĩ mũratũma mawendo mau makĩria ĩtagwo maimoji ma wendo mwatĩre mũndũ ũgwĩtwo LJ kana Daktari Muimbi na mwetie request mũtikariganĩrwo nĩ ũguo kada ya gĩturu uliza tata aĩcijua ĩyo nĩ yakwa ndĩika mũnorere ũyũ nĩ wakwa ndĩika nĩ kũrĩa omena na nĩ mũkĩregire Carol Duta okuo rĩngĩ nĩ ndĩrakuona mũrauga mũndũ ũgwĩtwo Daktari Muimbi angĩrĩ haha ũguo akorwo agĩũka akongoro wega ta wega akorwo akĩingĩra nĩwe njetereire nĩkĩo mũrona ngĩrora ũguo Zip Gift asante sana in from hapa Umoja sawa sawa Bendro Ticha Keta mũndũ wĩtwo Kamau Mpesa Jeff Muna Promise mũndũ wĩtwo Esther Gakuru Kagosho Queen Maureen John Nancy Njoroge Jen Njoroge request ya Sam kwa Kiambo wethambe ũinũke kwanyu watching from State House well represented sawa sawa thengio mũno mũndũ wĩtwo Bendro Tichi Miato nĩ gwĩtia nginya request na gũtwĩtĩra andũ acio Ngai wa moya kũrathime na gwĩke wega Grace Kamau nĩ ndĩrakuona wĩ thĩinĩ mũno gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya kũrĩa tũkũrehaga na mwaga mũtheri wa mũgithi tabarĩra njega biũ na mũtikariganĩrwo atĩ mwena wa YouTube twĩkuo twĩ thĩinĩ mũno mana Askari Muimbi Yes. Kaya ati ndagwĩta Askari Muimbi Daktari Muimbi Nataka mũthigari. Nĩ ndona nĩ ngũkũhe Na rĩtwa haja gwĩtagwo mũthũngũ by the way. wĩtagwo Tauria maina kũrũria gwĩtagwo mũthũngũ. wĩtagwo mũthũngũ kũrĩa uma Haja. haha nje gwĩta mũthũngũ Andũ megetha. ona nĩ ndakĩenda gwĩta msungu sasa He. haya nĩ ndona mũndũ wĩtwo Jack Wagite hau ũguo na mũndũ wĩtwo maina kũrũria mwĩ sawa James. Jack geithĩka Eh. Jack geithĩka ndarĩkia gũtheka Carol Duta thengio Winifred Baruga wa smart wa mamu ikamne moiko nĩ manjagĩtia request Aya. Smart wa mamu. ate nĩ araiha huyu ni mwenye tunasemanga tall and dark and hand huyu ni mweupe nĩ ngũthũkia hau Tall, light skin and handsome. ate ndũ Tall, light skin and handsome. tall light screen edi hadisamu Kerume. Nĩyo ndaigua o handsome. nĩ wona ũguo tacokera Jack ũguo kwakĩka Tall skin and handsome. Thera maina kũrũria. Tall, light skin and handsome. maina kũrũria ndarĩ na mike koguo nĩ ekugĩra hau ũguo sawa sawa nĩ inyuĩ tweteire maina kũrũria na mũndũ ũgwĩtwo Jack wa guitar na mũndũ ũgwĩtwo LJ DJ Pati yes Mũndũ ũcio nĩ athondekerwo ngita. yũkĩte mũno gũthondekwo nĩyo ĩracugurikĩrwo Matuko maya mũndũ ekwenda ikare na ũgĩ nĩngwenda twarie tũcire tuwe tũiguane ciugo ici ciakwa itikauguona nĩ mbũrĩri nĩ inye njarĩrie rũrĩrĩ ciĩna kĩguni wendie kĩhanya nderetwo na kamitwo tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire gũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ndũhĩmbĩrie tu ũcio mũndũ ũgwĩtwo Daktari Muimbi in the house nĩ oka twetereire andũ a inanda na keyboard hau ũguo tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩu mũndũ wĩtwo Domi Venus ndakuona ũrora njerũ thengio mũno Winifred Baruga asante sana Brown Yakuza na kuona sana ona tata Monica muona Sara Jerry thengio mũno nĩ ndakuona wĩ thĩinĩ mũno Mtema Kyle asante sana mũndũ wĩtwo Kanyambuka Mutema ona wewe thĩinĩ mũno mũndũ wĩtwo Mtema Kyle akauga niko ndani asante sana Brown Yakuza akerwo kena gũkũ ũguo nĩ okena gũkũ ũguo makauga Daktari well represented asante sana ĩni ũguo huyo akona sawa maya mũndũ ekwenda ikare na ũgĩ nĩngwenda twarie tũcire tuwe tũiguane ciugo ici ciakwa iingĩ njarĩrie rũrĩrĩ ciĩna kĩguni wendie kĩhanya nderetwo na kamitwo tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ
kamito tawe sokia ruyo jora no menye turia nyumbe mweka ebotekirire kugaya nyonitoka takamenedi tukwemai ibireki kamito tawe ruyo jora no me turia nyumbe mweka emutekirire kugayanio ni itoka takamenedi tukwima indu ibirie tu dosia nyutiko magaike mwethera kirei mwaruire we athi uyu na manatha kameno toga wanyu wonagwo ni uyite natikuria woririo giciarirwo gikuyu wende kianya ndeto na kamito tawe sokia ruyo jora no menye turia nyumbe mweka emutikirire kugayanio ni itonga takamenedi tukwima indu ibirie tu oyo ni muthamaki ngai atusagurire ngai akimuhumbaririe kiako maguta wona nigiatura coka mucio tuekirira iria gwathogotha ukagoga tuwe mwihoko wekianya nderetwo na kamito tawe cokia ruyo jora no menye turia nyumbe mweka emutikirire kugayanio ni itonga takamenedi tukwima indu ibirie tu Etawa daktari muhimbi na gogo no TV Kenya kana modezo LJ wende kianya ndeto na kamito tawe sokia ruyo jora no menye turia nyumbe mweka emutikirire kugayanio ni itonga takamenedi tukwima indu ibirie tu Mutamo yagira mukoro mugitwira mwena ucio mutikakire yagira mutwira apo ikotawa Steve Modi wasante sana alisikiliza kada yake mtu nenda kuona wewe ni mbona hadi wasende jile hiyo mtu na mena kutangana na kusiado Maina korari yaro yake wewe aroragia ocio aroragia goko ubado Okay Maendia no miena ndukaregeria hau Apo Wilfred Baro muthegio muno Alice Panda kuona wethe-ini mundu to Alice Rispa mugeka wethe-ini muno Steve Munio ndakuona wethe-ini kada ya getuno ndakuona Grace Kamau akauga iko chonjo sana sawa sawa asante sana Alice Rispa kana thina bena wesana Wilfred Baro ndakuona wethe-ini mundu ogwetwo Sheriz Wanja hata wa uko ndani sana Daktari Njeri Karani uko ndani Sara Njeri ndakuona wethe-ini urauga katambe kutamba domivenda sida kokeje ka mitambo ni yagira mwena ucio guo mundu ogwetwo wa moyo wake ngorio na wethe-ini muno muno ni ndako ndote kanganga na kuona uko ndani Aurora Njero ona wethe-ini muno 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 riu twende guthie imwe komwo tuthurorocia okorori na mundu ucio Daktari Mwini kana LJ inaitwa light screen Oka Oi, light screen Okay Maendia no miena ndukaregeria hau tukuine tarindi tunana Kenya na Kenya cianagira ndandarie ndithengio na nikungiriria ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie uyu wakwa ni kiheo munyaka wakwa tongaga mundu riri ndarie kiria gigikukanengererio Jackie Kakita Nenyendete kuiga muno ndeko tunyine na wite manja tunyira ngita Kamengore ndega ndiganira niye mururi yote ngekita kona
ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie uingi wakwa ni kiheo munyaka wakwa tongaga munduriri ndarie kiria gigitukanengererio nikiki ninyendete kaina muno ndekotunie nyine wina maina kinanda tamendore ndendiganira niye mururi utaigwikite kona ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie uingi wakwa ni kiheo munyaka wakwa tongaga munduriri ndarie kiria gigitukanengererio ukaneo hau kiume thutha no wikire kio kwendika wasekea no nginya njere kiria gigitukanengererio ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie uingi wakwa ni kiheo munyaka wakwa tongaga munduriri ndarie kiria gigitukanengererio oya ngai na wikire kio araya wonaga gaceneni mwiriria wagaguka ngoroko notheri ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie uingi wakwa ni kiheo munyaka wakwa tongaga munduriri ndarie kiria gigitukanengererio ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie uingi wakwa ni kiheo munyaka wakwa tongaga munduriri ndarie kiria gigitukanengererio kareka tuwe mwene wa kita kamuwe tome na kororia kana mwena wa kabesawa mundo mweto jako wa kita na inataka kirie ndagike mwetu muigue wesawa maina kororia wewe yako iko hati yako iko fiti sasa katambe metambara uye sawa kila kitu iko chongo sasa etagwo daktari Mwimbi kana LK light skin reigwa ritwa mundu cia gita ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie uingi wakwa ni kiheo munyaka wakwa tongaga munduriri ndarie kiria gigitukanengererio ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie uingi wakwa ni kiheo munyaka wakwa tongaga munduriri ndarie kiria gigitukanengererio mitambo esawa mwena wa nyuronde mukiuga London pia thengio muno Sharis wanja ni gutumenyithia uguo na mivena tunataka mutuambie vile kuko Grace kama unakuona na Segoroga asante sana kuondoka kama kiungo ndio hapo tunaenda kuona na wewe ndio muno brandi ya kuta bata daktari pia yako fire ngokoriri kana wana omamora ngoinengarera ndagocothereria ngona nigotukire woi kwanyu nikuraya mwendwa ngurikatia komathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa komathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa okay eta wamundo wetu daktari Mwimbi sakata mtone dakuona atebodeta sana the only light skin na naimba Mugithi mimi kama Jared wa Mafisilet nimesema okay Sharis wanja thengio muno lusimabogeka nakuriagira nakiriiga okay nonginya gukura ena mitambo na niagaga maundu ta mau uguo ndagucothereria ndona omamora ngoinengarira ayu mwendwa wakwa tikwenda gwakwa komathayo mwendwa wakwa ngukuririkana ndona omamora ngoinengarira ndagucothereria
geria ngona nigutukire woi kwanyu nĩ kũraya mwendwa kũgĩkatia kama thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa kama thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa nĩkwete maina ũgĩũka tugutuike muthenya woi njuke kuhimbirie mwendwa enagirio tayo koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa gakiari mwendwa utuko nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa imwendwa ate no kĩrĩagĩra no kũrĩiga mũtikaigue thĩna no nginya gũkwagĩra imwendwa irenongenie ndĩrĩgĩrĩire imwendwa ũnenongenie ndĩrĩgĩrĩire imwendwa nĩnyitĩte rũthĩa imwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania imwendwa irenongenie ndĩrĩgĩrĩire imwendwa irenongenie ndĩrĩgĩrĩire imwendwa onyona ndĩnyitĩte rũthĩa imwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania imwendwa wakaria nĩ arie nare mũikare imwendwa Wakwaria nĩngatiga gũka imwendwa nĩ kabanjirwo nĩ ndaikire gũka getigaire kerende gakuithirie muthuri munda matano manyu na igende yedikomenda muraigwa woirundiki mukaigwa urumotona na mwendwa wakwa kae twendana na switi tũraga mũndũ mũkũigwa ũguo muraigwa no ndingĩmũtiga kanjĩra wĩtagwo Msamaria mwemo kanjĩra ũcio nĩ mũkora tigana nake menyaga kĩoneko ũrĩa karĩna mũraigwa ũiru nĩkĩ mũkaigwa ũrumotona na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi tũraga mũndũ mũkũigwa ũguo mũraigwa no ndingĩmũtiga
rĩtwa rĩaku kanjĩra wĩtagwo mũsamaria mwemo kanjĩra ũcio nĩ mũkora tigana nake menyaga kĩo nĩko yũrĩa karĩina mũraigua ũiru nĩki mũkaigua ũrumatona na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi tũraga mũndũ mũkaigua ũguo mũraigua no ndigĩmũtiga ciũra matigiragia inyue mai na njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo wayo nyagwĩcagũrĩra erirwo ndĩrĩ goro ndĩmwĩrĩte kageni anjeki ĩmwe mũraigua ũiru nĩki mũkaigua ũrumatona na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi tũraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndigĩmũtiga Ine wasta ike po TV Kenya na ujeka kama niwada kuihada no ni mutorie Tama Mudo weto ndo mive na sirito unapena korona pizza Mudo wangobe wakamega deki nenda kuona Mudo weto ndo mive na sideki yo muno Rex Duch asante sana na kuona Rex Kamogeka asante sana Ndono wamerida deki yo muno Grace kama unakuona Ũrĩkia kothi wĩthagathage nĩguo thutha-inĩ tũgatũrania nĩtwendanire nawe na ngiuga nĩngũgweterera ũrĩkia kothi wĩthagathage nĩguo thutha-inĩ tũgatũrania nĩwarĩkirie kothi mũnyendi no kĩandĩkwo wĩra ndũrĩ wa njĩra nĩna rũgũrũ kĩndũ wakwa kana nĩ itherero no kamũthia nĩko karũrũkagia mwatũ wĩkaĩke switi mũgogota na tendera ũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane ona maish Sakatamsa asante sana Wang'ombe witũ tũmehandĩra kĩrĩu gũkũ no egũthiĩ ũrĩa egũthiĩ kĩu egũthiĩ rũgamia kumunyeni ugeni kinyarĩ no ririkane atĩ nĩtinie gatutura karĩa gatukĩirwo ndũraga ngwetereire mũnyendi ndĩna wendo mũingĩ tene nĩ tene gĩtũmi ũtukũ kĩndũ wakwa ndũtumagwo Kenya no kamũthia nĩko karũrũkagia mwatũ wĩkaĩke switi mũgogota na tendera ngũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane etagwo Elijah kana Daktari Vumbi the house light skin nĩguo ndaigua makiuga ndanire nawe na ngiuga tera ũrĩkia kothi wĩthagathage nĩguo thutha-inĩ tũgatũrania nĩwarĩkirie kothi mũnyendi no kĩandĩkwo wĩra ndũrĩ wa njĩra nĩna rũgũrũ kĩndũ kwa kana nĩ itherero no kamũthia nĩko karũrũkagia mwatũ wĩkaĩke switi mũgogota na tendera ndũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane Eni ũguo ndana maici thengiũ mũno nĩndakũona wĩcambĩre mũndũ ũyũ tondũ Mivenas thengiũ mũno mĩtambo nĩyarehe kũmenya ma biũ Elijah reke tuge ma nĩũgũka mũthenya ũngĩ na rĩu nĩwokambia tondũ wa rĩrĩ nĩmuona tha inyuĩ nĩmwĩiguĩra kaka rĩtagwo mĩtambo ĩtagwo mĩtambo na nĩagaga maũndũ ta mau tengĩra haha kĩnanda kĩrĩa kĩambia kũrehe kũmenya gĩkĩ nakĩo kĩngĩgacetwo ndatukanĩrwo confused no rĩrĩ we wĩ sawa indo ci sawa kila kĩndũ gĩ sawa no nĩwamenya mĩtambo hingo ciothe ndĩkoragwo ĩ sawa ĩthondeketwo na moko ma andũ
na rude ndawo njire atiriri ugoka ri tondu ma ni andu uria megugweteire guku ni ndikane haro guthie kuhurwo ndamenya okihuragwo na ni ndirathie gwakia tokuhurwo ithuothe yakuza na kana ya gituro Domi Venus na igwanegete Domi Venus no moto kujakia ri ne ojete igakorwo haro ya ndio uri okahora andu akwa tini kwenda no tini kwenda tithia kwenda no ni kumatambura by the way matambure no mere ni ugucoka ringi dabure mami Krista tawa Dubai na kaburu wako ke Dubai bado kareto Charles Wanjiru Charles Wanjiru akenda ageithike muno na othe makijora manaji dorera aria ndeike guku megugweteire Grace Rabura ona kiuma thiinie Grace Rabura mitambo ndikirahire kumenya nirahire kumenya fio na riu toni are kumenya nona mathaa mathiete mahana ta marainikiriria handu atwike undu utegukorwo wikiria ri LJ reke tuge ni ugacoka na ni ugucoka narua so of course newenderera ndenda police eroreri niramenya ni mukujetereire muno ni undu wa itumi itangigiririka mitambo yarehe thina muno kabisa but we are going to come back next time LJ lazima arudi na ndegũikara no na angĩtĩkĩra gũcoka Thursday no agacoka we mwenyewe nĩ wokũnjĩra tondu uguo tiguo tukwendaga na ngona thengio muno Domi Venus wanasema wameelewa asante sana Domi Venus na arĩa othe me mitambo-inĩ meelewa nĩ akuzadara uga nĩ kuhura kiria mena yakuzana mena kada ya gituro nĩ maramenya ona nĩ mara understand ndeto ĩno wega biũ batingĩriganĩrwo nĩ ndeto ĩyo kũmenya kĩndũ kĩenda kũmaririkania nĩ rĩrĩ baingĩre harĩa YouTube na manjethe everywhere ni LJ nimekuigua rwĩmbo rwĩtagwo ndĩa kĩhanya matukũ maya mũndũ ekwenda ikare na ũgĩ nĩngwenda twarie tũcire tuwe tũiguane ciugo ici ciakwa itikauguko na nĩ mbũrĩri nĩinye njarĩrie rũrĩrĩ ciĩna kĩguni wendĩa kĩhanya nderetwo na kamitwo tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩndũ hĩmbĩrie tu arauga he mũndũ ũroria atĩ Sheris Wanja arauga anarudi lini tutawaambia LJ nĩ ũkorwo akĩnjĩra nĩ ngũmweria gũkorwo agĩcoka mũndũ gwĩtĩte Peter thengi nenda kuona nĩ woka Sheris Wanja ndũkĩrĩkie rwĩmbo rwaku rĩu tũrĩkĩtie rũine ruothe ũguo gũtariĩ matukũ maya mũndũ ekwenda ikare na ũgĩ nĩngwenda twarie tũcire tuwe tũiguane ciugo ici ciakwa itikauguko na nĩ mbũrĩri nĩinye njarĩrie rũrĩrĩ ciĩna kĩguni wendĩa kĩhanya nderetwo na kamitwo tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nditũ kwĩ maĩndũ hĩmbĩrie tu etagwo LJ na mwenda kũmuona ekũrĩa mwena wa YouTube mũtiganĩte gũsubscribe YouTube yake kwĩna mũgithi ũkĩte no nginya tũhaice ĩno thabina ĩrakirwo na gũtarĩ mbura ngeria tũingĩre kuo tũtanaikio nja no ĩna iremithia gũtirĩ ũĩ kũrĩa thiĩte wendĩa kĩhanya nderetwo na kamitwo tawe cokia rũhiũ njora tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩndũ hĩmbĩrie tu atĩ ndĩa kĩhanya mũndũ gwĩtwo Domi Venus na wambũrũ wa mũcinaga njĩka hapo kwĩna mũgithi ũkĩte no nginya tũhaice ĩno thabina ĩrakirwo na gũtarĩ mbura yatutungĩria tũingĩre kuo tũtanaikio nja no ĩna iremithia gũtirĩ ũĩ kũrĩa thiĩte thũ cianyu itingo magaikĩ mwethera kĩrĩi mwarũire wĩyathi ũyũ na mana thakame no tonga wanyu wonagwo nĩ kũiya mũiyĩte ikũria woririo gĩtirwo gĩkũyũ wendĩa kĩhanya nderetwo na kamitwo tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩndũ hĩmbĩrie tu etagwo LJ Veronica mwĩre ndakwona nĩ waingĩra ndenda korwo akĩrĩkia rwĩmbo rũu rwake na no aine rũu rũngĩ ona rũu no arũine tũkorwo tũkiumĩra nĩ egũcoka ihinda rĩtarĩ kũraihu ũyũ nĩ mũthamaki Ngai atũcagũrĩire Ngai akĩmũhumbarĩire kĩya kwa maguta wona nĩ gĩatura coka mũciĩ tũwekĩrĩra ĩrĩ
Waria gwa thogotha ukagoga tuwe mwiyoko Wendia kianya ndere tunakamithwo tawe Cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga Thakame nĩ nditũ kwĩ maĩndũ wĩmbĩrie tu Nĩtũrĩane ikĩhanya andũ a Ngai Tommy Menes no ndĩkĩhenya mũno mũno tũrĩ cua mũgeka ng'ang'a njega Joshua Macharia nake na tata gũkũ Mũrang'a hapa nĩtũgũka nake Okay Baba goya kioroka njokagia na mũciĩ Ona ndogoma nũngaga ndandiorona wendo tũrĩa kwithuothe mwana mũremi ona mũthiki Naria ndanatua cira na era karekerwo Wende kĩanya nderetwo na kamithwo tawe Cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga Thakame nĩ nditũ maĩndũ wĩmbĩrie tu Nĩ ũguo kana no tũrathiĩ na mbere Ndanyitĩrĩrwo Athakĩra irugu ĩmwe tũthiĩ Hehe tumĩrie kĩrĩu No nginya thake mũnyaka tũthiĩ Ni sawa sawa. Budia John Thegio unasema very refreshing music and presentation there. Thank you. Kuoneka pale ndakwa no igira waboi wako Thegio Domive na sire ndakwa na wego kwa muno Grace Rabura asante sana Riswa Mogeka ndakwa na nganga jego na wewe ni mwana mwana so Veronica waboi kajira gorio kihaja ndori ana ihanya fio. Twende sasa. Ogano gya tuthakero. Wale Kenya ugasanitize wewe kwena covid. No kinya mayao. Wale Kenya mwenzako ugasanitize. Hapo sasa. Kile kule mule Kenya ali. No mukutu. Ageko gokero. Okay, kore kaibali. Maendi anomia na ndukaregeria au Nguko-inĩ tarĩ nĩtũnana Kenya na Kenya cioyanagira ndandarie Ni thengio na nĩkũngirĩrĩria Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie Ũnyuĩ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka wakwa tũngaga mũndũ rĩrĩ ndarie Kĩrĩa gĩgĩkwo kanengererio Ona rĩu no rwa LJ harĩa YouTube mũtikarigana nĩ gũthiĩ kuo Nĩnyendete kũina mũno ndekwo tunie nyine Na wĩte mainge ngũnyĩre ngita No mengũrendege ndiganĩra niĩ Mũrũri ũyũ taiguĩkĩte kũna Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie Ũnyuĩ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka wakwa tũngaga mũndũ rĩrĩ ndarie Kĩrĩa gĩgĩkwo kanengererio Mũigua ndetokana no niĩ ndĩramũigua Hapo Mwandikagwo cikega no nginye njera Oya Ngai na wĩkĩre kĩo Araya wonaga gaceneni mairĩria Waga gũkwa ngoroko no theri Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie Ũnyuĩ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka wakwa tũngaga mũndũ rĩrĩ ndarie Kĩrĩa gĩgĩkwo kanengererio hau hake nĩ tũkaigua mũthenya ũcio ũngĩ Risto Mogeka kuoneka Evali mũndũ wĩtwa Maina Kũrũria na Gita Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie Ũnyuĩ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka wakwa tũngaga mũndũ rĩrĩ ndarie Kĩrĩa gĩgĩkwo kanengererio Etagwo LJ na nĩ mũigua mũrũri ũrĩa ena mũrũri mwega biũ O tũrĩa twarĩkanĩra nĩ egũcoka Nĩ ũguo twamera ũrĩa etagwo YouTube na kila kũndũ Yeah, YouTube tobere na I think arade cloud mũno ni Facebook Yetagwo LJ YouTube ni LJ Instagram ni LJ na TikTok ni LJ official Okay Thengio mũno mũndũ wĩtwo LJ tũgũcoka mũthenya ũngĩ Nĩguo tũrĩkanĩre ũguo Mũndũ wĩtwo Jack wa Gita ndũgĩtũgeithie hau Mwena Iraria Nĩ ĩraria Che Yes, nĩ mwageithĩka mwĩroreri geithĩka hau Ũmũthĩ ngoma nĩ eyonania we Gũkũ ndangĩyonania nĩ mũtorie egũthiĩ Ona thaa cingĩ nĩaringĩte frame agĩthiĩ Ndanakĩigua ndĩ ũrĩa Tageithania uge ũrĩa wĩtagwo YouTube na kũrĩa kũngĩ guothe wa Gita YouTube no Jack wa Gita Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na nĩ twacoka mũhera nĩma ini kĩrĩa yes no gũkwagĩra nĩ gũkwagĩra hĩndĩ ĩngĩ ũgakorwo gwĩ kwega kwĩ mbere Maina Kũrũria tucoka tuge atĩa habari zenu asante sana kwa kutuwatch although mitambo nĩ yagĩthiĩ guo yarehe thĩna njĩtagwo Maina Kũrũria
Na nindakena umuthi ni ukona Tika kuga wi mukenu urwanyi muga muri akenu kinya mutari akenu ni mukenu tondu ona guyu ukona mitambo ithondeketwo na moko mandu nima LJ tumite handu hamwe the man is a man Ithe tumite gicagi kimwe haya muri agicagi kimwe nike mutangitiganire kigwete bethe tumite kundu witagwo Maragwa Maragwa niyo township ya hau hanyu itura ritu ritwa Kamira village Kamasi okay so my fans waitu baria othe maratwirora thank you so much ngai amurathime toto hindi ngino tuguka nima na asante sana Moni ngajeta tata tia kujita Monique thank you mola auntie maina ndio gorwe maina nikitoka kuina ndio kwa agitura nikitoka kuina ni njokie ngatho muno ni aretwa Janini nao na twarikanire nao na gutario uguo reke tuge hindi yengi no nginya maundu makwa magiriire ni ndakena muno mwena wa YouTube mutigane subscribe kiria cia ainia ciitu na Sky Cable TV Kenya mwena ucio twina logo ya purple muthimo subscribe na mu follow na mu ke kindu gitagwo like na mu watch mutikariganirwo ni uguo mwako gwa wa mwene kumurathima mwena wa Facebook twita Facebook Sky Cable TV Kenya hau uguo uthio to follow aria matare ma to follow na mweke uguo muthenya wa rucio twakwa na mundu gwitwo Alfred Baragu thuku uguo mena mundu gwitwo DJ Party na mundu gwitwo Shiko Kamitha mutikana ndigana no gufuata tabarira icio cia rucio na Mado na Rosi Jeni na gakorwo kuo nigugakorwo gwikwega pio reke tuinuke tuge atiriri murata tigwo haro LJ twende murata Gaiyeda no turanana Gaiyeda no turanana Totigana metikaro Imurata tigoro Ara tukashame na kwa Gaiyeda no turanana Gaiyeda no turanana Totigana metikaro Uratati gohoro ara twaceme na muthenya Sunday kuria kwa DJ Party ni mugoka tutheke hamwe ngai wa murathime na mwike wega kwa herini tunawapenda.